Hi guys, gari ĩno nĩ ya gĩtani na AC ũguo nĩ rori wacenjia kodesha cenjia komboresha rĩu ndũngĩkĩra AC direct ũtakũbakingĩte. Rĩu nĩkĩo ndĩramĩrutĩra wĩra wa kũbakingu, njoke njĩkĩre AC ĩhehie nĩ hino 2009 ũguo ngĩceka wone na gathĩna ka hino 2009 kana hino yothe ucenjie komboresha kana ucenjie kondesha nĩ ũndũ wa AC kwaga kũhehia. No nginya ũmĩbaki ndĩngĩthiĩ direct ĩrute hihi ta ngari nini, na ngari nini rĩngĩ nĩ iregaga, no ngari nene nĩ ĩronania nĩ ĩregete. Nĩ gakĩte ũguo kahinda kangĩ na ĩkathindĩkanga ũguo na tũmathĩna angĩkahota kũmenya thĩna wayo kana kĩhumo kĩayo haca, tondũ ngari ici AC nĩyo ĩhingũraga sensor yayo ya crash ya compressor. Ũguo njaa kũhingũra crash ya compressor ndĩngĩkũeheria, ĩgũikara o ĩrathiũrũrũka. We nĩũrona nĩ kĩrathiũrũrũka no crash gĩtirahingũra. Crash ĩkoraga haha nguo nyingĩ kana tũkuona wega ũngĩikia maitho harĩa nduka-inĩ ĩyo. Komboresha nĩyo ĩna kamũkanda kanini, ũguo crash nĩ karĩa ke mũico ũngĩikia maitho, na no ngũkĩmũikĩria video ĩngĩ yarĩkia kũvacuum, ngeka video ga kerĩ nĩgetha ũhote kuona komboresha ĩkĩhingũra. Komboresha ĩ harĩa kĩanda, kana nĩ kuona guoko gwakwa haha, ĩno haha hau ĩyo nĩyo komboresha. Nĩyandirĩka nĩ ũndũ wa mũbira ũkĩrĩ haha. Kondesha kĩrĩta kĩuga kondesha nĩ gaka ke haha. Rĩu ndacenjetie ngari ĩno kondesha, ngacenjia komboresha na ndĩrarehe heho. Sensor ya rori ĩno hino nĩyo ĩno ĩ haha rungu. Sensor kayo nĩko gaka haha ũguo. Ngwĩciria no gakona kau nĩko ga sensor kayo, nĩko gagũtũma ĩhingũrĩre komboresha. Rĩu ndakiuga ndĩkĩmĩrute, ndagĩũka kwĩ makanika haha, rĩu ngĩhorerete oro ũguo kĩrĩkia gũgĩturwo kĩhehie, tondũ na cama nĩ gĩũkire. Na akĩrĩkia rĩ, to tũgũkĩoya video ĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio gũkorwo na gathĩna ka mũthemba mũna. Nĩ kũrĩ tũmacini tũnini ũngĩkorwo hihi no wende gũkĩgũrĩra kamacini ta gaka tũrahũra nako, kamacini kanini ko gakĩrĩ ona mbeca nyingĩ, no ũgĩkamathia ndũngĩkaga, nĩ ũkũgũra. Na ona kĩngũiria no ũgũre, angĩkorwo nĩ na experience no ũkĩendagie kawĩra kau, ũkenderia mũndũ ũkamũrutĩra gagakĩkũrĩha hihi ũrĩa wacenjia AC na nĩ arega gũkĩhũra, tondũ wĩra nĩ wĩra. Na no wega kwĩruta tũwĩra tũngĩ kana kũmenya kaũndũ. Kĩo ndĩmwĩraga ũngĩgĩa na mũtoka waku mũndũ amenyaga na kĩndũ gĩake, tondũ rĩu nĩ kũgeria kũgiĩkanga. Ũguo nĩ ngiĩkangĩte ngamĩka tũmaũndũ na nĩ gĩthiaga o wega. Rĩu ndĩkĩrĩ na mathĩna macio, no AC kũhehia gũgĩũka cama. Ndĩgakĩthindĩke mũno nyũmba itũ. Thiĩ na mbere na kũhe subscribe na gũshare video ĩno, nĩ ũndũ ona nĩ ndĩragiĩkire mũno ngĩkamenya haha, nĩ ngakora andũ YouTube ngageria gũthoma nĩ atĩa mareka, nĩ atĩa maroiga. Nginya rĩu ndĩragĩkinya stage ya kuona njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmĩcenjia. Na wĩroreri mwega, thengio. Nĩ Njũng'wa Diaspora Television. Haha marĩtwa makwa ndirĩ ndacenjia, kanja mũgairĩ kĩrĩ haha gathutha hanini, tondũ rĩu ndũngĩkĩhota ũkĩaria na thiĩ na mũĩ wa kamera hakuhĩ, yahũthĩra thimũ ũmũthĩ. Thengiũ.